Good morning. Yes, good morning. Rũcinĩ kwerwo atĩa? Gũtina kaũru. Ĩĩ. Nĩ kũroka. Nĩ wega ũguo. Ona niĩ taguo. Yes, na tukera Ngai nĩ wega. Nĩguo. Ona kũhana ũrĩa kũhana. Ĩĩ. Tondũ Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya riũa nĩwe ũkoragwo kuo hĩndĩ ya mbura. Ĩĩ. Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo kwĩna irio nĩyo bũthi, Ĩĩ. nĩwe ũkoragwo kuo kwĩna ng'aragu. Ĩĩ. Ngai ndacenjagia. Ngai nĩ Ngai. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ wothe ũratwĩrorera thaa ici nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe aragerera ũmũthĩ matigũtũra. Nĩguo. Gathĩna karĩa karakũgia ũmũthĩ tondũ gũtirĩ na gĩa gũtiurĩte rĩ, Ĩĩ. gatigakorwo kuo kwaura. Aca. Aya, ĩno haya, by the way, ũngĩrora rĩ, it's on a very serious note rĩ, thĩna ũrĩa ũrakũgia ũmũthĩ, 5 years from now ndũgakũgia. Ndũgakũgia, ũgakorwo ũkĩgio nĩ mangĩ. Ruo rũrĩa rũrakũgia ũmũthĩ rũtigakorwo kuo mĩaka 5. Ĩĩ. Thĩna ũcio wa mwendwa mwĩ nake, mwendwa ũrĩa mũkoragwo nake ũrakũgia kau mũkũcindanagĩra atĩ anga nĩ wonirwo na ng'ania rĩ, mĩaka 5 ũndũ ũcio ndũgakorwo ũkĩmũgia, mwaka mũkĩgio nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo, nĩkĩo. Ũkĩgio nĩ bithi ya university. Nĩguo, nĩkĩo tuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, kwĩ mĩaraho, kwĩ matemo, akoragwo e mwega. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ĩno niĩ nguonete o tarĩ mwana wakwa wĩ ngathĩti-inĩ ya Nation. Ũyũ wĩ haha ũrandĩka. Ĩĩ, ndĩmĩrorete mũno mbica ĩyo, ndakae gũkorwo nĩwe mekĩra matanjũrĩtie. Nĩ amũhana mũno. Mũno mũno mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ahana rĩu mwana ũyũ rĩ e kĩrathi nĩ Mwana ũyũ gũthoma mũthaka ũũ. Ĩĩ, nĩ mwana wa mũirĩtu e kĩrathi agĩthoma, na rĩu agĩthoma rĩ, nĩ tũrerwo haha atĩ arimũ nĩ marenda gũkungia wara manyitanĩire na aciari. Mwana ũyũ wathiĩ grade 7 rĩ, nĩguo ĩretwo ĩno ya junior secondary. Junior secondary. Aciari tondũ matirĩ na ũma na matirĩ na mwĩhoko na gĩthomo gĩa CBC rĩ, na mwaka ũyũ nĩguo kũrekwo kĩgeranio kĩa mũico kĩa 844 rĩ, kwĩna aciari marauga ciana ciao ciandĩkwo 80 ciĩke KCPE, koguo cirũgio kakathĩ. He mwaka ikũrũga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũgwati mũnene mũno, ataramu a gĩthomo nĩguo maroiga, tondũ nĩ ta ũgĩthiĩ na stairs ũgeri kũrũga gakathĩ kamwe nĩ kũgwa Nĩ ũgũaga. ũgwati. Ĩĩ, rĩu kwĩna aciari marathi makera arimũ atĩrĩrĩ, nyita kabũri gaka, kabũri no nyita nĩ gatũ, nyita kabacha gaka, mwana ũyũ rĩ nĩ atige mũregister KCPE. Mũtue 80. Mũtue 80. Kana muoe kĩrathi kĩrĩa kĩa 80. Ĩĩ, kũu nĩ kũmũrũgia ngathĩ na nĩ ũgwati mũnene mũno. Rĩu thirikari nĩ ĩrakĩenda gũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ tondũ ciana iria iraregisterwo KCPE nĩ ciraingĩhire mũno gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu no nginya na ũmenye rĩu haha no nginya ũhenanie nginya kũrĩa aingĩrire kĩrathi mwaka ũrĩkũ. One. Na akinyire 7 rĩ, Ĩĩ. no nginya ũhenanie tondũ rĩu ũngĩaga gũ falsify, Ĩĩ. agĩka KCPE gũcoke gwĩkwo ũthuthuria kuoneke ndathire, no gũcoka thukuru 7. One na nĩ yacoka rĩu nĩ ihinda rĩngĩ ate. Rĩu ũmenye angĩcoka rĩ, ta rĩu angĩhĩtia amenyeke ekĩte KCPE rĩ, agacokio 7 next year. Ĩĩ, ũguo agate mĩeri 39. Na ũmenye ciana ici ciaingĩrire na kĩndũ gĩtagwo NEMIS. One. NEMIS nĩ ĩronania mwaka ũrĩa waingĩrire grade 1 nginya mwaka wa gũciarwo chances cia na kũhĩtũkio mũthenya nĩ high. Ci igũrũ mũno. Rĩu thirikari nĩ ĩragĩthuthuria ũhoro ũcio na aciari kũratuĩka mareka kana mararuta wĩra ũcio manyitanĩire na arimũ. President William Ruto mũthenya wa ira agĩtongoria mahoya ma bũrũri nĩ araugire kanitha nĩ kũnyita itemi nene mũno harĩ maũndũ ma bũrũri ũyũ, kanitha ĩkorwo ĩ gatagatĩ ka maũndũ ma bũrũri. Nĩ arĩkuruhanagio gũcaria njĩra kwanyitana rĩ. Araigire it will be at the center of the nation's national affairs. Affairs. Yes. Haya, hau hangĩ nĩ atĩ Ruto no aragĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria Raila Odinga kĩũteti, no arathiĩ na mbere na kwĩgĩra na andũ maramũnyita mbaru kũrĩa bunge ũkĩringithania na mwena wa Raila Odinga, nĩguo ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga. Ĩĩ, na gwatuĩka ndĩrona kĩrĩa nĩ gwĩka atĩ jeshi nĩ ĩgũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo nona kaunti iria tũraigire ciĩna ngũĩ, kaunti iria ciĩna ngũĩ nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa megagĩtio na kwaga thayũ rĩ. Ngathĩti ya Nation ĩratwĩra atĩ rĩu ĩkorwo ĩ mĩkora ĩno ya kana ito ici cia cia mahiũ. Njangiri Njangiri nacio nĩ borithi manyitanĩire na mbirarũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Mbirarũ mekũnyitanĩra na borithi. Na nĩ ũgũkorwo arĩ ũhoro ũgũgĩkorwo ũkĩrorwo na ririkana mbunge no nginya ĩhĩtũkie, tiguo? No nginya mbunge ĩhĩtũkie. Ũngĩtũma jeshi ũtambĩte kwaria na ndĩrakwĩra wĩtĩkĩre mĩkora ĩno nĩ mĩũru ya nakũu ũguo ta maka ta rĩu borithi iria cirega kũragwo rĩ, ciarutirwo nguo igĩtigwo ndĩthĩ na igĩtunywo mĩcinga na uniform. Tũmũndũ tũtarĩ na guoya, tũmũndũ tũru mũno mũno mũno. Andũ matoĩ muoyo nĩ kuga atĩa. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ndeto cia kĩama kĩa Jubilee. Ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, David Murathe na Jeremiah Kioni kũingatwo kwao kana kweherio kwao kuma ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ kũrekĩrirwo mũkonde nĩ mwandĩkithia mũnene wa ciama cia ũteti ũgwĩtwo Ann Nderitu. Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Murathe na Kioni nĩwe chairman, ũgwĩtwo vice chair wa Jubilee na Jeremiah Kioni nĩwe mwandĩki mũnene wa Jubilee. Na nĩririkana SG Kioni rĩrĩ gauka kaiga atĩrĩrĩ, no rĩkamenya nĩ mahagũrirwo. Nĩ athire akiuga ĩĩ gũtikĩrĩ ta kĩu, no ũndũ ta ũcio ndũngĩtabanĩka, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkĩka. No nona rĩu mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu he ũndũ auga. Aroiga nĩ atambũra andũ acio maroire wabici, na ũmwe wao nĩ aroka rũcinĩ rũrũ, nĩwe Mheshimiwa Kanini Kega, nĩwe tũgũkorwo nake gũkũ Inooro. Good. Ewe mũkorwo na ũhi. Tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre na kambuni ya Imara, koguo tũkorwo na Ken wa Imara, tukiendia thũgũrĩ, tũgũkorwo na thũgũrĩ ya mĩgũnda. Ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kuga atĩa? It is sponsored content. Nĩ mũndũ ũcio ũrĩhĩte, nĩ gĩtangatho. Yani waigua twandĩka ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ arĩhĩire. Ti ithuĩ twamwĩta. Nĩwe weka atĩa? Nĩwe woka. Kwendia kĩrĩa endagia. Ta rĩu niĩ no avenue twamũhe. Kwendia kĩrĩa endagia. Ta rĩu ingĩthondeka iria rĩa yogurt rĩ. Ũrĩte Kamau yogurt. Ka milk, ndĩrĩte ka milk rĩ. No ndĩhe mũhonji. Rĩu no tũkũrĩhe ũke ũikare haha. Ũke wendie kĩrĩa ũrendia. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota kwamba gwĩka tu rĩ, no kwamba kũmenya atĩ kambuni yaku nĩ registered na nĩ ĩrĩhaga igoti. No rĩu tũtingĩhota kwamba kũmenya kana yogurt yaku nĩ njega. Aca. Ndingĩmũrĩha nani. Ningĩũka free. Karibu sana. Rĩu mũndũ kwenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 2 2 4 8 8, no athiĩ Facebook page itũ ya Inooro TV. Na no ngũkũririkania by the way Kamau, ofa iria cia View Travel iria kuo. Mũndũ ũrenda gũthiĩ handũ gũtwara mwendwa wake, tondũ ta rĩu nĩ ũngĩraremirwo nĩ gũtwara mwendwa waku ira nĩ ũndũ wa wĩra, wende kũmũtwara handũ ka weekend, ũgũthiĩ harĩa View Travel, warie nao, na nĩ ũkuonio kũndũ kwega gwa gũtwara mwendwa. Kũrĩ andũ marenda gũtwara andũ ao. Nĩguo. Good. Culture. I should welcome you in Kikuyu. We mwega, which means hello or hi. Viusasa brings you The Village Girl. In Kikuyu we say kairetu ga gicagi. Learn some catchy phrases in Kikuyu. Kukuriga ta darama. When someone says that, means that they will beat you like a drum. Tongue twisters. You will also learn emerging trends that are being intertwined into the Kikuyu lifestyle. Catch this new and exclusive show of The Village Girl only on Viusasa. There is so much entertainment on Viusasa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara ithuĩ nĩkaenda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President Ruto nĩ anĩrĩire mathenya commission-inĩ ya IEBC. Mathenya marĩa anĩrĩire kũhĩtũkĩra ngathĩti ya thirikari nĩ gĩturwa gĩa chairman kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ Wafula Chebukati na Siaboya Molu na Abdi Gulie arĩa mathiĩte retire. Ici ingĩ cianĩrĩirwo nĩ iria iranyitĩrĩirwo nĩ Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Juliana Cherera arĩa matigire wĩra. Irene Masit no arathiĩ na mbere na gũthuthurio thutha ũrĩa gũkũmenyeka kana nĩ egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra commission-inĩ ya IEBC. Atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ithathatũ kũrĩa thirikari ĩgathĩkĩte watho wa curfew nĩ itanyĩtwo kana nĩ itanyĩtwo gũtũma maabithaa a mbirarũ kuo magacokie thayũ Na nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari makiuga atĩ marenda mĩtugo kana mũtugo ũcio wa ũici wa mahiũ na njũragano ũhukio kaimana. Kaunti-inĩ kana kaunti cia Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo na Turkana igathĩkĩirwo watho wa kafyu ya thikũ 30 rĩrĩ maabitha a mbirarũ magũtũmwo kwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo kana mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Matura ma Ng'arua, Olmoran na Mukogodo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mamwe ma marĩa magathĩkĩirwo watho wa kafyu ya thikũ 30 na maabitha a mbirarũ maratũmwo rũciũ Jumatano gũteithania na maabitha a borithi kũhũrana na ũici wa mahiũ na njũragano kiundutho iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga. Wamekuwa wakivamia kambi zetu za polisi na kupigapiga polisi pale, kuvuruga tu amani. Kuna mahali ambako wamevamia maboma fulani na kuiba mifugo na kuelekeza kwa mapango ambapo imekuwa kazi ya ziada kuwapata. Span ya mieri 2 3 ni turakorwo tutete mioyo 10 na kindu, mahiũ maitu magathie, andu magacinirwo nyumba, ona angĩ magatigwo na majeraha. Reke njuge watho ũcio wa kafyu niĩ ngũria andũ a Gĩthĩga harĩa hothe marĩ, reke tũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ĩno mbaru, tũthiĩ na mbere na kũma support na information kana ũgacĩru ũrĩa wothe mangĩenda, na tũkiuge andũ othe makĩigananio, gũtigagĩkorwo kũrĩ andũ magũkĩheo kanya ga gũgĩkorwo na matharaita nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ igakĩrekererio ũguo, tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũgĩtĩka mbu ya mũcinga na thiarĩ. Ni ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya akiuga maabitha a mbirarũ no mangĩhukia wĩkinaĩ ũcio. I want the curfew to apply to the entire political leadership of those areas. They should be banned from going to those places. They keep off until the government sanitizes those places. Haitokuwa ni vizuri wananchi kujihami, kila mwananchi kujihami na wengine kufadhili baadhi ya haya makundi kujihami ili wakajiona wao kana kwamba ni wakali kuliko officers wa serikali. Nĩ tũĩ bomu cianoka tukaigua kinya tũrĩ na gũkũ Agwaci nĩ ciaikio kũu Laikipia Nature Conservancy na rĩngĩ igaikio harĩa indo citarĩ. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ thigari nĩ thirikari ĩikare thĩ mabange mikakati mũtitũ ũcio wa Laikipia Nature Conservancy kuma Baringo, Isiolo, Samburu gũthiũrũrũkĩrio guothe nigetha andũ arĩa makũrega kũruta mĩcinga ĩyo ĩrerwo na kwĩyendera kwao mahote gũkorwo makĩnyitĩkana. Tũtigĩrĩre atĩ thirikari kana mbũtũ ya mbirarũ arĩa othe tũgũtũma thĩinĩ wa matũra macio atĩ nĩ megũtũteithũra, ithuĩ twateithũrwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, ithuĩ tũrĩ andũ erutĩri wĩra. Ona kaunti-inĩ ya Turukana, matũra ma Turukana ya mũhuro, Turukana ya irathĩro hamwe na Loima onamo nĩ magathĩkĩirwo kafyu na onakuo no kũratũmwo maabitha a mbirarũ. Kaunti ĩngĩ ĩgũmagĩrwo nĩ wĩkinaĩ ũyũ ũrĩa President William Ruto augĩte no nginya ũkinye mũthia ni ya Samburu, makĩria matũra-inĩ ma Loroki na Kirisia. Kaunti ya Baringo nĩ ĩngĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda kũhukia wĩkinaĩ ũyũ matũra-inĩ ma Mukutani, Muchungoi, Bartabwa, Tiati ya irathĩro hamwe na Tiati ya ithũĩro, namo matũra ma Marakwet ya irathĩro na Marakwet ya ithũĩro namo makĩmũrĩkwo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Na kwa West Pokot wĩkinaĩ ũyũ wĩyenjeire mĩri matũra-inĩ ma Pokot ya rũgongo na Sigor hakuhĩ na rũĩ rwa Turkwel kũrĩa thirikari ĩmũrĩkĩte. Let us sort out the issue of the market for the stolen animals. That is the unsaid story. The animals end up somewhere. The animals are ending up on somebody's plate somewhere in Nairobi. Watho wa gũtũma maabitha mbirarũ kaunti-inĩ icio 6 nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde na ũkagathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ minista wa ũrangĩri Aden Duale. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Harun Njoroge wa Maina. Bara ya njohi cia ibango na wendia wa njohi itakinyanĩirie ikĩro nĩ mamwe ma marĩa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩranĩire gwĩkĩrĩra thutha wayo gũcokereria cikaro kuma rũtha. Oho mbunge ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrima marĩtwa ma arĩa mendekithĩtio nĩ gavana Mutahi Kahiga kwamũrwo ta obithaa arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia thirikari ya kaunti. Kaunti-inĩ ya Nyandarua nakuo Senator John Methu nĩ orĩtie ma MCA gũkinyĩrĩria kana gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũkũria manyitanĩre na thirikari ya kaunti na metheme bara. Martin Munene nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Seneta wa Nyandarua John Methu nĩagĩte na mweke wa kwarĩria gĩikaro kĩa mbunge ya Nyandarua kũheana ndũmĩrĩri yake ya mwanya ta seneta. Methu ahinyĩrĩirie ajumbe a mbunge ĩyo kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ ciakinyanĩra. The government has committed to issue another 50,000 bags of fertilizers to our farmers before the long rains. Methu eranĩire gũthingatithia thirikari gũtigĩrĩra nĩ yacokia thĩ thogora wa indo cia ũrĩmi, akiuga arĩmi aingĩ nĩ mahatĩrĩrĩkĩte nĩ kwaga mbegũ na bataraitha cia raithi. The County Assembly Committee on Agriculture should seize the moment and lay a framework of ensuring that the subsidy is pushed to the lowest units that include organized groups and farmer societies in all villages. Augĩte ũrĩmi nĩguo ũtonga ũrĩa aikari a kaunti ya Nyandarua merahagĩra, na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa gũtabania mĩhang'o ya kũgacĩria ũrĩmi wa irio na iria. This will create employment opportunities for our people and improve on value addition of milk and milk related products to boost our revenue. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mbunge nĩ ĩcokete itĩna rĩa kerĩ kuma MCA mathurwo mweri wa kanana mwaka mũthiru, na kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno James Kanyugo, nĩ meharĩirie gũtwarithia wĩra wao na mbere. Wĩra ũmwe nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathũrima marĩtwa ma arĩa marutĩtwo gũtuĩka chief officer na CEC atatũ arĩa matathurĩtwo nĩ gavana, ũndũ speaker wa mbunge ĩyo James Gichuhi akindĩrĩte. No nginya andũ metĩkĩre merutanĩrie nĩgetha tũhote gũserve mwananchi wa Nyĩrĩ. Nĩ gũkũgĩa na chief officers na no nginya moke tũmarore, tũmathũrime, tuone kana nĩ magĩrĩire, tuone harĩ mũndũ ũtagĩrĩire, tweherie rĩtwa rĩake, na maũndũ macio tũgũkorwo tũgĩka na assembly nĩgetha kũgĩe na ũthii wa na mbere. Atongoria aya mbunge-inĩ ĩno nĩ maugĩte nĩ mehotorete kũhũrana na njohi cia ibango na iria itakinyanĩirie ikĩro ũrĩa president na mũnini wake Rigathĩ Gachagua maugĩte. Na nĩ tũkũrikoro watho witũ wa rika nĩgetha tũrũthĩrĩrie tuone ũrĩa ũikaire kana nĩ favorable na kũ enforce maũndũ macio deputy president araria. Thirikari ya executive hamwe na assembly kũgĩa na regulations iria cigũka ciagĩrĩire nĩgetha ũhoro wa licensing ũrorwo mũno. Ũhoro wa thayũ na kũruta wĩra matarĩ na haro onaguo ũkĩarĩrĩrio, na oho MCA aya kuga marĩa aikari a matũra mao megũkorwo makĩenda mekwo nĩmo megwĩkĩrĩrwo mũno mbunge-inĩ ĩno. Tũrarĩ nginya na public participation nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩtano, maũndũ marĩa mothe mangĩenda tũmekĩre nĩmo tũramoragia na nĩ tũramekire twĩtaga CIDP. Rĩu nĩ gũcoka mbunge kũmatimiza. Thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩraria ũhoro ũcio wa njohi na tũkamenya atĩ nĩ ũndũ mũru mũno ũrĩa wĩkuo matũra-inĩ. Nĩ tũrenda gũthaithana tuge atĩ andũ aitũ matige kũnyua njohi mũthenya. Mbunge yacoka wĩra marauga atĩ kĩrĩa megũkorwo magĩkĩrĩra mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ warutĩrwo wĩra, na oho kũgeria kũrutithania wĩra hamwe na thirikari ya kaunti na oho ona thirikari nene harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrarehe ũkũria matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nja ya mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tambe tũikirie tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa President William Ruto augĩte atĩ kana nĩ aratetera itua rĩake rĩa gũkuruhania ndini na maũndũ ma kĩbũrũri. Ici tũkũmenyithio nĩ Waĩrũ wa Nyambura twacokereria, reke twambe tũikirie. Interested in learning the Kikuyu language and culture? I should welcome you in Kikuyu. We mwega, which means hello or hi. Viusasa brings you The Village Girl. In Kikuyu we say kairetu ga gĩcagi. Learn some catchy phrases in Kikuyu. Gũkũringa ta ndarama. When someone says that, means that they will beat you like a drum. Tongue twisters. So so